Mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka 22,000 na ũrĩ na memba makĩria ma 8,000 no kuma rĩrĩa eneguo maũgũrire mĩaka 40 mĩhĩtũku matũrĩte na maithori. Amemba aya magũrire mũgũnda kuma kũrĩ kambuni ya ũgũri wa mĩgũnda ya ũtheri wa Rari Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru na makĩheo maratathi makinyanĩru, no gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mwako mũrũmu mangĩhota kũrũgamia kumana na ngucanio iria ikoretwo kuo. Andũ aya nĩ athĩnĩku, andũ aya nĩ atangĩku na nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Tũkwenda andũ aya mathengio, twĩna titles cicarĩnjĩtwo igoti-inĩ, macira tũkanina, tũtũraga tũthiũrũrũkaga kũu. Amemba aya maugĩte ona thengia wa kwĩima kũingĩ macokete makanyarirwo meciria na njĩra ya kũrutĩrwo mĩkana mathĩgĩrĩria gũkuhĩrĩria mũgũnda ũyũ na rĩu matuĩtwo ahoi toro matarĩ na mwene. Tũikarĩte tũtarĩ na mĩgũnda ĩno, ona okorwo mataitũ nĩ maitũ, mĩgũnda ti ithuĩ tũhũthagĩra, na ithuĩ-rĩ angĩkorwo tũrathwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta-rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria atũteithũrane na andũ aya matonyaga magatũraga na ithuĩ tũtirenda njũragano, ithuĩ twenda kũruta wĩra. Matarĩirie kumana na ũkũrũku wa tũrĩa nĩme, mũgũnda ũyũ ũcokete ũgetahĩrwo nĩ arĩithia a mahiũ arĩa marekereirie mahiũ mwena ũyũ, na ũũ nĩ ona thengia wa igoti inene gũtua cira na kuga aya nĩ wene mũgũnda ũyũ. Angĩ no kwambũra tũkwambũraga nyũmba na twagataga mũgũnda mũndũ akĩake arĩme na arĩithie, tondũ tarĩ tũrĩa akũrũ tũgũtigĩra ciana, tarĩ ndaingĩrwo njoe hũma ndingĩhota gũcimba na ngĩũka gũkũ ndarũga kũrũga handũ itarũga mĩgũnda ĩno. Ngucanio ici ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria aikari magĩikara na wagagu na ciũria cia nĩrĩ kĩhoto kĩao kĩrĩkinyanĩra, kuona o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo maranyamarĩka hamwe na bamĩrĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.